Tafarira ya Damaja ni okaje ta Henry Kissinger. Good morning, karibu sana. Naikire gatatu na nigeta mukuhewa maina. A lovely good morning. Na imekuwa mekizija twathi imekuwa megina kule mwena wa Kasarani na mataya mara marigiceirie. Na tugithie kure mwena wa Kasarani na noega gukwira we muikari wa kundu gugwitwo Kasarani, kundu gugwitwo Githurai, Roysambu na matora maria mothe marigiceirie. Ni uraririkanio kigomano kinene na kia mwanya na kiria kiratongorio ni Pastor Timothy Mwangi wa Emmanuel Church Kasarani guko mucii munene wa Nyairobi, na aragwitira mucemanio munene wa Roho Mutheru, na ni Friday ya muthenya wa rucio rurakia na ni mweri uyu turi wa gatano. No nawe urorio na ukaririkanio wega igakorwo iri kanitha-ini wa Deliverance Church, na mucemanio uyu ukambiriria thaa 4 cia rucini nginyagia thaa 10 cia hwaini. Arwaru na aria arituhire ni muturire, aria othe mohetwo ni makohorwo ni hinya wa Ngai. Kohoro makiria no uhure thimu namba ya 0711 30 kana 0711 839395 ukorwo kiaraniria na kanithana niguo ukorwo kimenya mubango uyu naguo ugukorwo giikaratia. Uririkane ni muthenya wa rucio tariki 15 kuma thaa 4 cia rucini nginyagia thaa 10 kanitha-ini wa Deliverance Church katasi ya Pastor Timothy Mwangi wa Emmanuel Church Kasarani, na ni muthenya wa rucio rurakia riu koguo ndeto iyo mige kahengere-ini ka ngoro. Mworoto FM na rucini rwega oria muthenya wa ira twina kariko ati rucini muthenya wa muthi mweri utukire mweri wa gatano. Ni mweri tuko tukimurika wageru wa meciria na giteo kinene rucini rwega muthi Kissinger. Tuna Professor Catherine Gashutha uria ni professor by the way, koguo ni muthomi na muthige banyita maundu macio mothe tondu maundu megimaine na murimu ya meciria na maundu magi ya meciria ni makoretwo makigia muingi na njira nene muno makiria, na tuga ati murimu wa meciria unyitaga andu aria akuru. Haronekana kina thuku ici murimu wa meciria ni ugomeire ciana na njira nene muno makiria, na ni kina giteo kinene no na professor kumenya turigaine na uria no kengu wa Ngai na akimuigite muoyo. Professor, good morning. Geitha muthikiria Mworoto FM. Thank you so much. Ndakena muno nigetha tugie na ndereti guku Mworoto twi hamwe na mukuhi na Kissinger, na nigetha twicirie uhoro ucio mukuhi ari uhoro waguo maundu ma meciria na uria tungihota kuona ati ni tuguthie tugicokagia thi undu uyu urathenia andu me micii kana me mawira-ini kana even me community kana me ihiko-ini, tondu andu ni mathinagio ni murimu wa meciria o kuria mangikorwo mari. Yes. Na professor turi ho no tanathie muno tuna twagia taru weekend twari na Mother's Day no kona andu ni marahota gutaukwo uhoro igimaine na Mother's Day. Twakinyire ni tukugia na muthenya wa kindu gigwitwo mental kana tugie na mweri wa mental health awareness atia. Internationally, World Health Organization ni cũthagĩrĩria maundu maria ma health magirirwo ni gukorwo magĩkĩrĩrwo muno na nigetha andu makorwo magĩteithio muno, na kuoguo undu ucio to guku Kenya no ni undu international kana undu ukoragwo ugicelebratewo kana ukiobservewo thi ngima, na nigetha andu mecirie muno uria magirirwo ni gukorwo magicũthĩrĩria ndeto icio cia gukorwo meciria mena thina. Yes. Na professor tukiri horoga maine na mental illness na mental health, he andu makinya magatukaniro, hena tofauti ya mental health na mental illness? Ni gukoragwo muno tondu hindi turauga mental health waria na githungu ni kuga ati wina ugima wa meciria maku. No hindi ria turario horo wa mental illness turauga nduri na ugima wa meciria kana wina thina iguru ria uria ureciria kana uria meciria maragutwarithia. Ni tondu ringi maragutwarithia gukorwo matua maku matiratuo
macũthĩrĩirio wega tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ atuaga matua na ndaracũthĩrĩria wega nĩ waiga biacara nĩ warehe andũ nĩ wambĩrĩria kũmarĩha ndũgwĩcirĩtie ona wona ndamarĩha ũguo ndamarĩha na ndarehe acio ndarehe nĩ ngũhota gũkorwo ngĩ-sustain ũndũ ũyũ kana ndikũhota gũ-sustain rĩngĩ ona ti ũguo atĩ mũndũ arathiĩ akĩũnganagia mahuti na kũu ũguo njĩra-inĩ no nĩ ũrĩa mũndũ eciragia o mũthenya o ndagĩka na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ meciria macio rĩ nĩ matwarana na ũrĩa ingĩteithĩka nĩ matwarana na ũrĩa ingĩteithia andũ arĩa angĩ nĩ matwarana na ũrĩa rũciũ rwakwa rũngĩkorwo rwĩ rwega o koguo nĩ kuga rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgĩmaine na thĩna wa meciria tũngiuga atĩ thĩna wa meciria twĩna mũkuhĩ wa tũhota kwĩrana nĩ ame haha Mathare nĩo mena thĩna wa meciria koguo na ithuĩ tũrĩ o candidate igũrũ rĩa meciria torĩa tugaga ona gĩthomo tuga twahe mwana a particular percentage twamuhe 20 twamuhe 30 twamuhe 70 ona ũhoro wa meciria nĩ ũthiaga ũguo no ũtinde gũkũ kĩsĩnja uge atĩrĩrĩ na meciria makwa nĩ megũthamĩte harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ ngwaragia ũru ngũcinũranaga gwĩkaga atĩa ngũrakaraga ngũiguaga guoya ndikwĩmenyaga koguo meciria makwa rĩ ndingiuga atĩ no makorwo meigana kwa igana makoragwo me a particular percentage na nĩkĩo andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo o mũthenya nĩ ũreka maũndũ marĩa mangĩgitĩra meciria maku na marĩa mangĩgitĩra ũgima wa hakiri ciaku okay na professor tokeri horo gemaine mathĩna manako makĩgia andũ mũno meciria nĩ ndariri ĩrĩkũ ũbatiĩ kuona atĩ ndona Kissinger ndona Mbogu ngamenya Mbogu haha rĩ ena gathĩna ka meciria ndariri cia kuonania mũndũ na ena thĩna wa meciria maũndũ marĩa andũ moĩ mũno especially within community kana family-inĩ nĩ atĩ mũndũ nĩ arariganĩrwo mũno kana mũndũ ndarethamba kana mũndũ nĩ aregire kũrĩa kana mũndũ nĩ aregire gũthiĩ wĩra mũndũ ũrarĩ wĩra mwega nĩ atigana na wĩra ũcio kana mũndũ ona ũrekĩrĩire maũndũ mana agakorwo atĩ ndekĩrĩire maũndũ macio rĩngĩ tuge okorwo nĩ ta gũthiĩ kanitha nĩ atiga gũthiĩ kanitha nĩ atiga gũceragĩra andũ arĩa angĩ ona nĩ atiga gũka mĩcemanio ya mũciĩ na nĩ arokaga na nĩ araparticipataga na nĩ araheagwo handũ na nĩwe ona ũratongoragia tũcunjĩ tũmwe twa mĩcemanio ya mũciĩ no agakorwo nĩ eyeheria biũ onetwo akauga nĩ egũka no ndegũka ũguo mũndũ ũcio no akorwo rĩngĩ ti kwenda arenda kũhenania no nĩ tondũ ndarĩ na energy ya gũkorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ nĩ ekuga nĩ ngũka no eventually ndarĩũka koguo na rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũngĩkorwo nĩ ũhinyĩrĩirie mũndũ mũno no akorwo nĩ arauga rĩu mũtũrĩre nĩ wake rĩu ũrathikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio raini cia mĩario yake itiratwarana na kwenda gũtũra right iratwarana na kwenda gũthiĩ kũrĩa arorete no ndarĩ gũkũ harĩa aroretie tondũ ndaraigua gũkũ nĩ gwake na ndaraigua gũkũ thĩ atĩ nĩ aiganĩire araigua nĩ aratindĩkwo na hau ũguo koguo na ndeto ciake ikamũtindĩka na kuga rĩu ona mũndũ ahikanagia gĩka atĩa mũndũ agĩaga ciana gĩka atĩa akagĩa na negativity mũingĩ yes ona ũrendete ciana ciaku ũkambĩrĩria kũmarora na kaũndũ kangĩ ciana nĩ ciake ona ũgakorwo na ndũramarũmbũiya ta ũrĩa ũramarũmbũyagia hau ũguo mbere-inĩ ũguo tũcũthagĩrĩria maũndũ maingĩ kana nĩ maũndũ marĩa mũndũ areĩ kana nĩ maũndũ marĩa me make kana nĩ maũndũ marĩa arekana kana nĩ maũndũ ma wĩra maũndũ macio mothe hĩndĩ ĩrĩa tuoya
tests nigetha to screen mundu ucio tukoragwo tugi screen many components nigetha ituteithiririe kunyitania maundu macio mothe tuone mundu uyu ri agigitwarwo jane ya kuhona ri egukorwo akihonio na njira iriku ndauthikia prophet ne kuga ati hinde mundu na kemeria rakorwo akiaria no menye mundu ucio na thina wa meciria tondu na igo mundu akiuga ati ningiyuraga no kuigwa andu nao tutue ekuragia tutue hindi akemba kana nywa njohi nie ni guthi kwiyuraga no kuigwa arĩa mene mahuga atĩrĩ nĩkĩ wetereire nĩ kuonia onaguo mũingĩ kana society nĩ atũma andũ aya matindĩkĩrio na ona kwa makĩruta muoyo nwe society ndikoragwo ithomithĩtio tiga rĩu gĩthomo ta gĩkĩ kĩcenja na mũkuhĩ mũramathomithia nĩgetha mũndũ erwo atĩrĩ ndũcokagia ũguo ona ithuĩ nĩ tweragwo nĩ a maitũ atĩrĩrĩ ndamũtigĩra ciana mũmatinangie na mũmaruge na mũmarĩe iyo yarĩ language yao nayo community nĩ ĩrĩ language yayo no makoragwo mena language ya ihana ũguo nĩ tondũ matiũĩ na matiũĩ harĩa maratindĩkĩrĩria mũndũ na matirona seriousness ya kĩrĩa mũndũ aragerera through koguo mũndũ no arie ũguo tondũ ũguo nĩguo noguo nĩguo anathikĩrĩria kaigua andũ meragwo koguo areka o ũrĩa oĩ mũno na nĩkĩo teachings ta ici rĩu kana mĩario teno twĩ nayo ĩteithagia mũndũ mũno kuga atĩrĩ kũmenya atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mamwe itangĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo nĩ arauga atĩ nĩ ekwĩyũraga tondũ ndaya gũkorwo nĩ kũmũtindĩkĩrĩria ndĩramũtindĩkĩrĩria nginya aumĩre biũ no ndauma wa kumĩra tondũ rĩu mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo nĩ kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩ njĩra nĩkĩ kĩratũma wĩcirie ũguo nĩkĩ gĩa gũkinyia handũ hau tondũ nĩ wega kũmenya the cause nĩkĩ kĩu kĩracangĩra meciria ta macio wĩ mũciari wĩ a relative kana wĩ mũndũ wa community kana wĩ mũndũ kũu mũrutaga wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũria ciũria iria igũgũteithia nigetha mũndũ ũcio amenyeke egũteithio na njĩra ĩrĩkũ yes rĩrĩa mũndũ ahũgũkĩra professor ũhoro wĩgĩmainie no njui wa njohi na rĩngĩ tunaona mũndũ ahũgũkĩra ũhoro wĩgĩmainie na njohi tukambia kuga ũcio no maica arakĩhũra mateke nĩ gũkena arakena nĩambia kũgucia ndawa kana kũgucia thigara na tũmĩcenjie twĩgĩmainie na maũndũ ta macio hihi no ũkorwo nake no kũgũmĩrwo aragũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria akona rĩrĩ nĩrĩo rĩũrĩro tondũ kũigua mũndũ uga atĩ niĩ rĩrĩa ndanyua tũndũ tũrĩa tũrangia nĩ tũthiraga nĩ tũkoragwo na rehabilitation center ĩtagwo Maranatha Restoration Homes ya Rume kũrĩa Thika ĩnyitanĩte na institution itũ ĩtagwo Kenya Institute of Business and Counseling Studies ĩrĩa trainer nayo ĩrĩa ĩngĩ nĩ rehabilitation center na ingĩciria ũhoro wa ndeto iria tũkoragwo tũkĩaria na andũ acio mũndũ ũcio wathiĩ kũnyua njohi na nĩ amũkĩra akoragwo na gathĩna na gathĩna kanene tondũ areka ũguo nĩ ta gwĩthondeka arethondeka tugaga you are medicating yourself kana nĩ gũthondeka ũrathondeka meciria macio ũraigua mena ruo ũgakorwo nĩ ũraigua ruo ngoro ũgakorwo ndũiganĩire gwaku ũgakorwo ona kĩhiko gĩtirĩ na njĩra we nĩ ũragĩthũkia na nĩ gĩathũkirio nĩ ũrĩa ũngĩ koguo mũgakorwo no kũgiana mũragiana koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atonyerera kũnyua njohi na ti njohi atĩ ndĩranyua tondũ twĩna arata njoke ndĩinũkĩre no nĩ njohi ya kũnyua ũkanyua nginya kĩrĩa gĩothe kiuma metha-inĩ gĩgakorwo nĩ kĩehera mũndũ ũcio rĩu ena thĩna mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũteithio ndareka ũguo nĩ tondũ nĩ gwĩteithia areteithia kana nĩ kũgayana aragayana gĩa kũnyua na andũ arĩa angĩ rĩu thĩna-inĩ Professor aigua mũndũ merwo atĩ ndabatie kwaria kana ndabatie gũkorwo akĩrĩra no ngori we umĩte mwana wa kahĩ ũndũ nĩ ũgwati nĩguo atũma ona arũme aingĩ metindĩkĩrĩrio na ũhoro wĩgĩmaine na ũnyui wa njohi kana mũndũ agakora thĩna wa meciria nĩ wa mũgome na njĩra nene ndauga hau ũguo mbere atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda kũnyitithania na kĩũria kĩu nĩ tondũ kĩna bata mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa twaga skills
hĩndĩ ya twaga knowledge kana twaga ujuzi wa gũteithia andũ arĩa angĩ nĩ tũmateithagia na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na kwoguo in the same way ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ tũrera andũ atĩ nĩ gwĩtua maretua kana nĩ gwĩtonyereria metonyereirie maũndũ-inĩ macio kana matikoretwo magĩciria ũhoro wa mĩtũrĩre yao nĩ gũkorwo tũtirahota ku understand atĩ me handũ haritũ na nĩ understanding magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ understandwo nĩgetha onao maigue nĩ maranyitwo guoko nĩgetha maumĩre ũndũ-inĩ ũcio matonyereire yes. Na Professor Beojithi mwana ruciaro rwa Gen Z aingĩ monekana hi nĩ magomire nĩ mathĩna ma meciria kumagi horo ege maina mawĩra horo ego na ndugu na pressure ya mũtũrĩre mwanake mũnini nake egwĩtiria atĩa mogwati maya marakoma kiumana na pressure ĩrũma na mũtũrĩre? Andũ anini mena mathĩna mamwe maracemania namo maumanĩte na nĩ tuge bũrũri ndũramabangira wega oko nĩ to horo wa mawĩra no gwĩ kũndũ maretwarĩrĩria ta social media kana magetonyereria gũkorwo mũndũ agĩthingata maũndũ me beyond them tondũ he harĩa mũndũ akoragwo arĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na hau nĩ hwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩbanga maũndũ kũringana na resources iria nacio kana atarĩ nacio na nĩgetha ahote kwambata staircase ya mũtũrĩre atekwĩyunanga na ategwĩthũkia no hĩndĩ ĩrĩa twenda maũndũ manene twende ngari nene kana tũkorwo nĩ tũrenda girlfriend ĩyo irenda maũndũ manene you know mũndũ ũcio mũndũ mũnini nĩ kwĩnina arenina ona nĩ gwĩthũkia arethũkia tondũ ndaraikara kũringana na harĩa arĩ na maũndũ marĩa enamo agakorwo atĩ aratwarana namo aratwarithia mũtũrĩre ta ararora maũndũ mena nja handũ ha maũndũ marĩa we mwene enamo na nĩ tondũ woguo wakwaga gũkorwo mũndũ akĩbanga kũringana na ũhoti ũrĩa enaguo rĩ no athiaga akahana nĩ ekũgathũka na meciria nĩ mathiaga na makagathũka no he ũndũ ũngĩ na no twende ku appeal to the government ũhoro wa gũsupport mũndũ mwĩthĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcũthĩrĩria mũno kana nĩ thĩinĩ wa family citũ tũmateithĩrĩrie harĩa tũngĩhota kũringana na ũhoti witũ na mateithĩrĩrio nĩ thirikari kuona ũrĩa mangĩona onokorwo nĩ kawĩra kanini kana kũiga mawĩra mao nĩgetha makorwo atĩrĩrĩ matira expose gũtũraga me frustrated kana me disappointed kana matekũmenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka tondũ ũhoro wa mwana ũthomire na nĩ athire college na nĩ athire university na nĩ arĩkirie no gũtirĩ njĩra ona ĩmwe arona kana ĩcreatetwo nigetha akorwo atĩ nĩ egũteithĩka maũndũ macio nĩ ma society na maũndũ macio nĩ ma thirikari na maũndũ macio nĩ ma family no nake we mwene tondũ twanona ciana ciumĩte mĩciĩ very challenged no mũndũ ũcio akauga atĩrĩrĩ ngwambĩrĩria na kwendia nyeni ngwambĩrĩria na kwendia thwiti ngwambĩrĩria haha ũguo ndĩrahota gwĩka ũndũ na agakorwo atĩ no egũthiĩ na no arĩtoria maũndũ ma mũtũrĩre na nĩ arĩhota gwĩkũria mwanake onake kũhandwo atĩa tondũ na no aria wega mũno horo ĩgĩmainie na rũciaro rwa Gen Z matirenda kwĩrwo hihi na nĩguo mũndũ ona rĩrĩa rĩothe ena thĩna ndarenda kwĩrwo tondũ nĩ arona toĩ mũno na kuo kũmenya gũkũ rĩ kũrĩ ona magwati marĩa kũrarehe kũhandwo atĩa? It's quite a challenge tondũ tũradeal na the contemporary kana mathĩna marĩa twĩnamo ũmũthĩ na nĩ tugaga atĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ twĩnamo ũmũthĩ harĩ arũme nĩ mathĩna marĩkũ twĩnamo ũmũthĩ harĩ andũ ethĩ nĩ mathĩna marĩkũ twĩnamo ũmũthĩ harĩ atumia nĩ mathĩna marĩkũ twĩnamo ũmũthĩ harĩ ciana all those demographics right. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ũhoro wa mũndũ mwĩthĩ na gũkorwo nĩ atuĩkire mbũrĩri na ndarenda gũthikĩrĩria mũndũ ũcio nĩ egwĩtonyereria maũndũ-inĩ maritũ mũno nĩ tuonete maũndũ marĩa maritũ metonyagĩrĩria tondũ nĩ egwĩtonyereria kuga atĩrĩrĩ niĩ ona nĩ bengi ndĩtuaga
nigetha nyone mbeca cia ku fix maundu maria ndirenda ku fix mundu ucio already nietonyia in gangs kana relationships kana ndugu itegukorwo ikimuteithio na hanini koguo tungienda ku appeal hari andu ethi atiriri tondu ti namba igana kwa igana matathikagiriria tondu angi ni twagirirwo ni gwiciria ni percentage iriku turario horo wayo acio mataiguaga no korwo acio mataiguaga ri ni 15% tutikire na research no korwo acio ni 15% kana 20% ona arume matiendaga gutinda makirwo atiri arume ni meremirwo kana arume magikwirwo matihotaga micii uguo niguo nguthikagiriria mukiuga na hau uguo mbere no ni tu arume mahotete micii gukira atumia isn't it koguo ri ni twaria iguru ria percentage tuge atiriri kwi andu ethi meragwo tondu na ni tumonaga kanitha-ini mokite na mokaga nigetha merwo nacio marenda kwirwo ri ni makiagirirwo ni kwirwo nigetha mateithike na mone uria magirirwo ni gwika nigetha mathie na mbere uria magirirwo ni guthie na mbere mategwitonyia in situations igi affect kana my impact meciria mao negatively acio boreri ri acio materikaga ri no metherwo njira ya kwaririo kana ni family tondu tungikimanyitira family ni muno kana manyitagwo ni arata muno no manyitwo ni arata mekumeciria wega tondu tari mwene wonaga murata waku ni kufuriria arafuriria no ni tondu ni murata waku ri no uhote kumukinyira ona gukira family koguo arata magie tukorwo tugiciria andu aria angi igiona Kiseja ni arathie na njira iria atagirire na ni mundu munini gutire mundu we araje ya kwendwo njire Kiseja ni gwenda tunywe kahua nawe onoko ni ekurema muthenya wa mbere na wa keri na wa gatatu no arithiaga agiciragia ndeto icio ageciria ati mutumia agiciririo guo niki na niki kiratuma ngorwo ngimuremera ni ngoragwo na gathina gakwa njagirirwo ni gukorwo ngigeciria na ngikarutira wira koguo tukuga atiriri it's not all young people ti andu othe ethi magaga kuigua no hena namba nene kuringana na contemporary uria kuhana thiku ici hena namba nene ya andu ethi mataiguaga na professor nituonete ciana nini kana kameka kenda kameka 10 kameka 14 akioya kamba akeuraga kana akeikia rui nikioneria thina meciria nuko ogina ogithie gina okoro ogitugia gina tona tunini ahotogiuga ati mwana uyu gira kara kamekena ni karathi gina akaruta moyo ciana ikona na murimu wa meciria ciana ni ikoragwo na murimu wa meciria reke ndimucokie hanini na thutha 20th century gutire mwana wagirirwo ni gukorwo akimanga na kuguo njatari mwene tondu riri ni eguteithio ni eguthie kwa mama we ni eguthie kwa tata we ni eguthie kwa andu wao nigetha akorwo eguthomithirio kuu ne kumenyererwo kuu no ciana ni cikaraga nyumba umuthi itari na mundu ungimahe gia kuria kana maririe kana marumbuie tondu society ni yakorirwo mundu acuthagiriria maundu make muno gukira uria angicuthiriria ma mwana ucio ri ni agagia kuri umuthi na rucio rungi mwana ucio gutwika kina egwiciria ki kugo tuti protected ciana citu uria cia protectagwo na hau guo mbere na tutimenyereire ciana citu tondu twagirirwo ni gukorwo even in the community he handu mwana angithie none gia kuria within the community onoko ni haciburi agakorwo ni harugagwo mwana utari na gia kuria kwao no none kanyamu angiria mwana ucio no wona ndegwiciria uru muno ni tondu ni agia na kiria ekwendaga o gia kuria tu but ciana ingikorwo ci exposed ikorwo ati itire na menyereri maundu mao matiracuthiririo no ekugia na meciria macio marito yes ni kuri mithemba ya thina wa meciria ni kuri mithemba ya mirimu ya meciria yes anxiety ni umwe kana anxiety ni umwe ni kuigua ni urathituka
na mundu ni oga ndirathituka ngoretwo ngithituka nditoro kana ngithituka ngithie na njira ona ngikorwo ngithie Nairobi ri ni ngoretwo ngithituka muno na andu aria mathitukaga na njira iyo ri ni makoragwo ona gukorwo magika maundu kana maundu mao ni mararemwo ni aingi manatiga mawira ni tondu ena anxiety kana akaremwo ni kihiko ni tondu ena anxiety kana githomo akaremwo ni gwika igeranio ni tondu ena anxiety onocio no murimu wa meciria tondu riu uheaga mundu uhuthu ukeigua we muhuthu ukeigua nduhana andu aria angi ndihana kiseja ndihana mukuhi nyonaga me confident nyonaga me yumiririe ni ndihotaga kwiyumiriria mundu ucio ni akoragwo akigua ena uhuthu na kuugwo thiini murimu uria ungi ni wa depression na twiciragia mirimu yothe ni depression na nikio kiugo kiria tuhuthagira muno murimu wa depression na depression ni hindi ria mundu araigua the nervous system the central nervous system ni depressed ethi na koguo ndwiguaga ucio niwe utararia ucio niwe utarehumba ucio ni maundu maria arekaga mbere ni atiganire namo right na koguo mundu ucio ni depressed mundu ucio ndaraigua ena gikeno kia muturire mundu ucio araigua flat ona depression icio ni koragwo na ino ni depression ithekathekaga no mundu ucio thina uria naguo ndahota guthekathekaga haha uguo munjigua ati thire gwicuria hari uguo ngithie na Kiambu ona ndinathie haraihu mukarigo ati mundu ucio guthekathekaga iyo tumitaga smiling depression tondu kiria ureka ni ku mask ni kuhitha urahitha no thina we naguo no mundu ni ugaga ati mundu ucio ni aratheka no ni aroneka ndari sawa kana depression ni taumanaga undu taumanaga uria mundu eragwo ona kabangi akiumanire tumenye ni oyire maratathi handu ha gukoragwo haha ndamenyekaga ni medioka mundu wathekaga ageka maundu manene agatengeraga agateithia andu aria angi no akoragwo ro hau no ekaga ni arugaga ni ahuraga nguo ni ekaga atia ni etikaga ni okaga micamanio na agakira agaikara na hari uguo thutha no ndaumukanaga iyo tumitaga endogenous depression ikoragwo ifua no kwi mundu ukoragwo psychotic pio mundu ucio riu ni kiaumana tuga ucio riu ni kiraumanire kiaruga ucio riu ni meciria make riu ni mamugia riu biu ona ndaranyitithania uria mundu anyitithanagia ndeto riu ni ciatiga kunyitana completely iyo riu ni psychosis ringi mundu ni delusional ni arehenia ni uga nie Jesu Kristo ni riu ndiratumirwo guku guothe nigetha ndimuhonokagie na mundu ucio kuona ni ati tando cio manyua njohi ni makoragwo mahana uguo muno ndio mena psychosis na nikio hihi andu mendete ba muno tondu ni ma entertainagwo muno tondu mundu anyuaga cohi uguo agakiririria ni agakoragwo na psychosis karaumana na kunyua gwaku yes koguo kwe different types of mental health illnesses gukuja arigitani na aria tuthomete muno gugukira professor ati we wina alsas uguthio heo kiti ya kindu gigwitwo H pylori kumania hau ni ukuguruka ni relationship maundu ma matatu auga alsas ati ucoke wiro ina H pylori na horo wegimainie na kuguruka kana gugia na depression ni cikonainie ni family imwe ni hari tumitaga comorbidities ni riri ati hindiria wina thina umwe ni uthiaga ukoyo thina uria ungi no karehe thina uria ungi koguo to thina wa meciria wina guo tondu thina wa meciria ri ni wa gukorereria mathina ma mwiri ta gukorwo wina ulcers kana wina high blood pressure kanona ukabiria ku generate diabetes na nikio uyu muthondekani agirirwo ni gukorwo ni urarora maundu ma hakiri na ni urarora maundu ma murimu wa mwiri uria ungitwarana na maundu macio na ni urarora ona personality yake ati mundu ni agiire na personality ehingira kanyumba kau gukauma
nĩ rũgano no akorirwo nĩ ahũta mũno ũndũ ũcio noguo ũngĩkorwo atĩ nĩ wamũruta nyũmba ĩyo koguo maũndũ macio comorbidities icio Kisija nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrorwo atĩ mũndũ ũcio ona rĩngĩ wambĩrĩirie na mũrimũ no ũkorwo wĩ mũrimũ o wothe nĩ tuge ona nĩ HIV no nĩ tondũ nĩ waremwo nĩ kũhandle that meciria nĩ mateng'era koguo nĩ wagĩa mũrimũ wa meciria already uma na HIV no rĩu wĩna mũrimũ wa meciria nĩ tondũ nĩ waremwo nĩ kũhandle acceptance gwĩtĩkĩra atĩ ndĩ mũrwaru rĩu maũndũ macio rĩu mathiĩ magĩethanaga koguo ũkũhonio maũndũ maingĩ mũno tondũ ona gũkorwo atĩ nĩ watigana na andũ na nĩ warekania na andũ na nĩ wagathũkana na andũ ona ĩyo no condition tondũ andũ nĩo makoragwo me support harĩ mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa meciria. Professor ũkaigua atĩ niĩ tonde wethire nĩ ndĩ wagire ti thikũ ĩmwe ti thikũ igĩrĩ ti thikũ ya gatatũ no thĩna wa meciria. Yes tondũ nĩ wona the unconscious ndĩrũgamĩte na koguo thĩinĩ wa meciria maku rĩ na ithe hatirĩ meciria marĩa tũrahũthĩra rĩu macio nĩ awake macio rĩ nĩ tũramaigua nĩ tũrapick maũndũ thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ no kwĩ meciria makoragwo mena hau ũguo ona uga ndikwenda kũririkana ũndũ ũcio ũgathinĩkĩra na hau ũguo kana ũgaikia na hau ũguo thutha isn't it maũndũ macio ũrarega kũrutĩra wĩra rĩ nĩmo makũigaga utakomete tondũ rĩrĩ ndũna resolve right ũrathire ũrarĩpu mwana wene na ithe ndwatuĩka guilty no ndũkwenda gwĩciria ũhoro ũcio ũgatindĩkana nake no wathiĩ toro nĩ tondũ nĩ warutĩtwo gwĩka wega ũndũ ũcio no wambagĩrĩria gũgũkĩria nĩ tondũ kwĩ ũndũ ũtacovĩte koguo drawer ciaku cia meciria rĩ ũngĩthiĩ ũkĩigaga ũndũ kana indo ũtarabanga wega nĩ tondũ ũngĩkorwo na nguo nyingĩ na indo gũkũ ũguo no ciganĩtie kũu wageria gwetha karamu ndũngĩkona wageria gwetha ibuku ndũngĩrĩona wageria gwetha thimũ ndũngĩmĩona nĩ tondũ ndũbangĩte metha yaku wega kana rumu yaku wega oro ũguo noguo meciria makoragwo mahana angĩkorwo ndũna process meciria kana ũndũ ũragũthĩnia kana ndũbangaga hakiri ciaku wega nĩgetha ũgaikia drawer-inĩ okorwo nĩ ta marakara magagĩkorwo me drawer ĩmwe na nĩ ũgũthiĩ retrieve nĩgetha wambĩrĩrie kũrutĩra marakara macio wĩra wambĩrĩrie kũhurunja hakiri gũkũ guothe ũndũ ũcio no ũgiaga mũndũ na nĩ ũkũremwo nĩ gũkoma atũthiaga tũkaigua atĩ matũhũ maingĩ mokire wetha tũro nĩ wawaga no matũhũ macio harĩa wahindũkĩra ũkaigua ndiuma toro matũhũ macio nĩ ndeto ciaku kana nĩ iũndũ ciaku iria ũragĩra maũndũ marĩa ũragĩra namo magakwĩra atĩrĩ ũkũnjũrĩra na niĩ he harĩa ndĩgũkoraga na ithe rĩu ndwakomia mũtwe na ithe rĩu ndweheretie meciria marĩa wĩciragia hĩndĩ ĩrĩa wĩ awake namo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mahingũkaga kafrap rĩu gakahingũka macio ũragĩra makambĩrĩria gũkwĩra rĩu kĩndutĩre wĩra ndũrĩ toro rĩu kĩndutĩre wĩra nĩrĩo ũbatiĩ kũmenya rĩu harĩa ndakinya rĩ nĩ batiĩ gwetha mũtaarani kana ndagĩtarĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna counselor witũ ũkauga atĩrĩrĩ ona ũtarĩ na thĩna ona hanini niĩ nĩ ndĩrĩthiaga counselling maita matandatũ paia ona ũtarĩ handũ kana maita matatũ paia tondũ rĩrĩ o ũrĩa ũrathiĩ kũrĩa irio rĩ na ithe tũtiuga kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga nĩ numanire nĩ wĩkire atĩa nĩ ũraire mbeca cia nĩ ũrarumire kairĩtu mũrarĩ ndũgũ nako to mwaka ũngĩrakarumire nĩ ũngĩratiganire nako nĩ kene you know maũndũ ta macio ũguo na mũndũ no eyũragia atĩrĩ ndĩrekire kĩbutiko kĩu gĩothe gĩake so
mundu ni agirirwo ni gukorwo akira atiriri he maundu maria jagirirwo ni gukorwo ngideal namo on a continuous basis na tondu mundu ni ageragira maundu maingi muno ri ona mamwe tiwe ukoragwo metitie ni gugukora magukoraga tondu me thiini wa family yanyu kana me thiini wa wira-ini wanyu kana me thiini wa community yanyu ni gugukora magukoraga koguo ni wagirirwo ni gukorwo wina tradition ya gucleanaga kana kuika a kind of cleansing nigetha weherie kiria kiagirirwo ni gukorwo gikieherio no gukiri hindi ukoragwo wina mathina ni urakuirirwo ni mamu wanyu ni very important undu ucio ndungiuikia na hau uge no undu ucio ni ndariganirwo koguo ta family ni twagirirwo ni kugia na session nigetha tumenye atiri tondu mami arari very important thiini wa muciiri maundu maria arekaga no urikaga nigetha twifange ta mucii na in the same way onawe ukorwo kifanga ugutura muturire waku atia utari na mamu wanyu kana utari na mundu ucio rari wa bata muno thiini wa muturire waku na to uguo tu turauga maundu ni maingi muno matari maringithie yes Kiseja oguo professor uga maundu ni maingi matari maringithie ri ngwiciria tweka muthenya wa muthiri no intro tweka tondu maundu ni maingi muno makiria na naguo ngina horo gemaina hindi mundu akwiro ne mundu na gurakigira maundu marito muno makiria na hihi Kiseja ni togotha gikoro kingi tumenye uria tungigeria kwariria uria mundu abatie gwibanga tondu na hindi mundu kana mundu akwirwo na andu aingi nao ni mageria kurira ndeto iyo ona Kiseja na moka ngina hari ori cio iria marako magikwira tondu acio muigua mundu akuria arakwira niki kuri kiugizi wana kaigwa arakwira niki na ni ciuri ciko cikigia andu aingi muno makiri ana makwirirwo ngwiciria ona ithu twina kathina tondu ndigwiciria ni wirigite guthie counseling ona mwaka ucio arahe ndirega aiko muno guthie maita matatatu wathie manini matatu ithuothe guku turi arwaru ora nginya kathiriri uria aratheka tondari athie nie ndauga kathiriri ni twateka muno professor na ni gwetana gwetika na no atohonia rucini rwega rwa muthi no tothi na mbere kuona cikota icikaige na kaige niguo thank you muno bas ne gatho muno mukia muthikiriria Muoroto FM ihandite wega thaa 3:10 na ndagika 2 twambe tuthie metha-ini ya mohoro nake muikari wa county ya Kiambu no gutumenyithia mathaa rucini ruru mathaa ukimenyithio ni aikari a Kiambu County guku maugaga